Oh, yeah. Oh yes, karibuni sana sana. Hello, habari zenu? Yes. Lero muthiri hana tofauti no anoti inyaruhu hau muthe utiri mana guko roi mana guko kiat. How are you ni? Karibuni sana aria the muri tunawakaribisha. Yes. Pastor kwero atia Utie kauru? Yes. Ndeciria njere na guku ndagika cigana ona. Namenya twite ritori ya gwaku ri. Mwiteri. Ona cibo ngithi itura riake ona agicuthiriria. Ndakiuga njuke nyone uria uthii wa na mbere urathi. Yes. And I thank God because of his doing. Na ngatia Ngai ni tondu wa wihokeku wake. Thino turendia guku Baruthi Ridge. Na turarigwo niki we utareciria guka guku Baruthi Ridge. Lakini ahujere magunda by the way. Na calling. There is something known as calling. Ndakurihe mundu wa kwihita. Wa gwitwo ni Ngai. Na wa gwitwo ni andu. Riu ungitwo ni Ngai no nginya mutwarane na Ngai. Toria tuthomire kiugo muthenya. Gutwarana na Ngai ni kuigua uria arenda. Na ukamba gucugurikira. Tuthomire tuga in the book of Matthew chapter 6:33. Seek ye first the kingdom of God. And his righteousness. And other things shall be added unto you. Riu ndamathotha makita tari ukwariria ungurira hake Mburoti ya kanitha. Na ndia guku ni Gitengera. Na ngati ya Ngai ni tondu wa wihokeku wake. Tukaribisha Gitengera ndio Gitengera riu ni kiria. Ndio tuli ageni. Undu umwe turari na Baruthi ni undu wa guku. Na ni wega kumenya undu ucio na gutaukwo. Koguo ni ndoka kuhoya nigetha twaririe riera riri na twaririe tiri uyu ukiruta biacara iria uraruta na tiri uyu Ngai akuonekanira ni andu mahota kuga Pastor Ngaruiya ni ambiri kwendi migunda. Asha, we are here to pray. Nyenda ngigo cia handu ri. Tugakorwo nawe nie ngendia nawe ri roho-ini ngakorwo ndi sawa we sawa nigetha ona ndikana hingicwo na ngagia handu ha gushare kiugo na kariria andu aya tondu mitambo ti mioneki na maundu mothe andu turari na Baruthi kwa jeshi he mundu anjira ati ni ona shufa ya KDF ngari-ini ati he mundu riu ndari kana kuhunjia mona shufa cia KDF ucio tiga kuona uguo ni mahauma ni ndakwira hatiuma no ngukiumbura ni hauma shufa cia KDF na ngagicokeria Ngai ngatho ni tondu wa wihokeku waku wihokeku wa Ngai na ciĩranĩro cia Ngai ni na amina muri abata muno makiria mothe Ngai witu ni mwihokeku na andu maranjia ati Pastor you have a breaking news uratinda nginya ukandika Facebook-ini na ya atoigehetwo turiherio gitugithie marindi ona ni ndiandikite iyo a breaking news na ni wega gutaukwo na kumenya maundu-ini mothe tondu Ngai ni arikagia kiama mundu mwanjiria atiriri to Bishop Waithaka anjiria atiriri arotire kiroto akiona tengiwa ndina breaking news no hindi akiona ndandika breaking news yo hindi na amakia muno na ni wega gukoragwo na kindu gitagwo mohoro ma hinahi thiini wa muturire-ini waku na ningi ni wega kwaga gutura ukombo-ini matuko maingi kana gutura nduma-ini kana gutura maundu-ini mothe ukera Ngai nyona news ciandikwo mohoro ma hinahi riu na aria mahonokirie aria hoire ri ithe timatingiandikire breaking news mangiandikire breaking news it is a breaking news ugira nginya line itu ya kanitha na matu-ini andu mahonoka guku ri iko breaking news araika kure maciandika ci breaking news kwaja Biblia yu ati matu-ini kwamba gukirwo
itha igima hatari inactivity nithu twamboekire riu ko hindi tuma Baruthi tungigocia ko Baruthi muno ko Baruthi TV tondu itha igima tucokerie Ngai ngatho ni undu wa mundu mwe kwirira na wona ni andu igana mahonokire 46 people. Wow. Kanitha witu muthi honokire andu 46 uria wa online na twatia Ngai ni tondu wa wihokeku wake na twagocia Ngai ni tondu wa ciraniro ciake twi haha ni tondu wa wihokeku na tuma turathi kesha undu wa tire kesha utuko muthi no tugukorwo live thiini wa mitambo-ini ya kanitha na thiini wa Baruthi thiini wa Pastor Ngaruiya page na thiini wa YouTube ya Pastor Ngaruiya na Ngai witu ni akomurathima na mwike maundu mega na ndimwire no wega ona gukorwo ke invest thiini wa maundu-ini mothe na maundu mothe makinyane tondu wa tugi na tha cia mutharaba. Invest na guko bara. Invest na kiugo kia Ngai. Invest na kiugo kia Ngai. Invest na kigongona. Invest na kigongona muno muno. Na Ngai witu ni akomurathima. Eke oha ndagira mitambo-ini kuri andu maranjira no uhuthire namba ya 07 iyo mwandikire na Baruthi wari thiaria tukujagia ndika na andu maranjuria pastor niki kuhitaniri ho mahe namba iyo ndwenda gukinyira Pastor Ngaruiya na njira o yothe na namba iyo ingi niramugia namba iyo ingi no ahuthire 0799 04 06 31. Alright. Na kuma wa Ntore Ngaruiya. Alright. Na Ngai witu amwike maundu mega na maundu motugi. Na pole thimu ici citu ni cikaraga ikihinga ni aba Remit na Sendwave ndio wa tayu hindi twina project ya mwako na ki. Uguo rimwe mugatukiragiriria. Thank you. Tumuherithagia cia hingwo lakini poleni sana. Riu ri ngwenda wambe hoe nigetha no gwitana na iguru gutanagia nduma na Ngai witu agena ati jiskira gure guys you play for the plot remember ours yenye ilikuwa Marongai please manito ko tutaifungulisha katika jina na mundu ungiona ake project yake kwamite yothe kwamite kaito kwamite nyumba kwamite tugukwamura thiini wa ritwa ria Jesu amen na tondu kwi hinya thiini wa thakame ya Jesu na ndero wambe uhorere kaundu karia karuiru wambe uhorere uguo ndukambe kurehe breaking news kaundu kau karuiru wambe ukiri uguo ni ugucoka ukarehe breaking news karuiru haria roiro Baruthi akara akuite maundu maingi we wanjira ati Baruthi arehe maundu maruiru mohoro ma hinda abatige kurehe tha ici naririkana kaito hoe thiini wa ritwa ria Jesu araigua ngeana rutha ngiuka nduri uranyita asa nduri uranyita yuyu nduri uranyita riri kenjania Baruthi haha kamwiria mugurite muhorere hanini nigetha ndimuonie atiriri akinyita atiriri amea nende kiwi yes wacha aturana ngigura riveroli nire igweta wa gweta kaundu kangi ngukwira kigi Ngai witu ni mwihokeku anyway hapo rajerie Baruthi na Pastor Ngaruiya ku ni twari cietagwo Thuruyai ndiario ya Thuruyai wow kwe Ngai matu turacokeria Ngai ngatho ni undu wa horo ucio na Ngai witu ni mwihokeku andu a Ngai agora Mburoti batwire tutirathiragia no gucoka kwa Jesu kwi haha hakuhi aya toe na Baruthi ria renda kurehe mohoro ma hinahi makumakia thi yothe rekei tuhoe Mwathani turia turaga muoyo ni twagutia na twagucokeria ngatho na twakugoca ni tondu wa wihokeku waku ritwa riaku ritio na ritwa riaku riambarario ni tondu ni wagiriire Mwathani wa tunyitithani na Baruthi undu uyu ni ndagutia na ndagucokeria ngatho ona ni tondu wa makero maria tukiritie thiini wa ritwa ria Jesu na riu Mwathani kigongona mugunda-ini uyu ni twakwambarariirie kigongona na Jehova ni tondu wa thi cia kiroho ni ciaragia na physical world na maundu makohwo Jehova ni tondu wa gukenera kirathimo giake gikinyanire na kirathimo giki gikinyire andu aya arenda kunengera nikio tukite nigetha twaririe iguru riri na twaririe thi ino nigetha itikire kurekereria Jehova thiini wa ritwa ria Jesu na wandu ayo marathime no meke maundu mega urathime wira wa moko mao urathime Jehova
ona makigura migunda eno kuogoci na gitio kia ritwa riaku wi wa gutio na gwikirirwo na kugocwo Ngai wega turume ka thingu we othirukirio ni athuri 28 na riu Jehova ni ndohorithia mbeca ciao ona uyu rauga mugunda wake wohorithio ni twawohora mugunda ucio wiru Ngai ni ino wa ritwa ria Jesu na tondu Ngai ni tugire tutigoka kuhoya guku gutari na title D ni ciarehirwo moko-ini na tugiciona na maitho maitu Jehova oguo ni kuga mugunda ni genuine ona Baruthi akiwendia ona kiendio ni Maina Jehova undu uyu twaria Ngai guoko gwaku kuonekane na wandu aya ku marathime no mahingurire njira cia irathimo no mahe mbeca ni tondu wi mwihokeku na ni thiini wa Kristo Jesu mwathani witu nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Ngai witu ni mwihokeku. Yes. Margaret ni arajairia WhatsApp. Margaret ati ndari mukeno ni arajairia horo wa Baruthi WhatsApp. Margaret pole ndira turi mire utuko. Na ndakinya ndirakinya ndigwo ria ndiraria. So Margaret pole muno. Niguikiria mafu thaa ici Kenya bende muikiria mafu ndandu mire message yo tuko ndi ndirahutia thimo tuthie tuingirite studio afu thiti macirora gwitu ciurire tugendo ni nginya ni ikurite tukitoingira show so Margaret akipole sana Kenya meguikiria mafu thaa ici ndime Mr Maina Mr Maina sio bina mafu latest dikai gutuma mafu kiria tajigire mafu ya daya pwani Yabado mira Margaret nigetha atige kunegania aiga ti mukenu ani marado meire 11:31 utuko no rari mugotore ni homa ndio no igwa ni ku yathimo kia hapana ndathire ngomete Mr Maina njiri atiriri gutikindu kia ta gukoma ukaigania toro tondu wa Ngai andu a Ngai ni magwo ni kunyotoka toro na ni twithomithio horo wigi andu matanyotoka toro andu aria matakomaga ta muhu na niki njuga Mr Maina ri ni akona ugurio no rugi mubasi undu ha no ne njira horo wa kunyotoka toro ndiuka ni wi mandiko ini ona bibi yo atiriri Ngai ahega toro aria ende Riu ni atwire pasi no ni turamubatithiri thiku ici ni arikana tugire atiriri twi kuria studio ni tukenaga ni tondu wa Maina wa Mariradi niguo tondu ni atuhotaga gutuhithuria hitho ya mwena uria ungi ni okaga twira mwena uria ungi ground kuhana guikaire uko kuhana akaja Pastor Ngaruiya ungikona warorwo ukorire eno riu ni ngoragwo ndina ugiriku itarari wa mwena uyu ungi na undu ucio gatukenia muno kuguo nikekeno na kirathimo kuma matuini na twacokeria Ngai utikirina na mbere ya 98 good acha ni tume nigetha Margaret mandige kumurakaria Margaret yukite thaa ici ina ndukarakare ini Maina ndeci ni go subji ni cita gwika atia kuhuthia ungera kuhuthia mafu ino ri screenshot ni getha mundu othe agatia kuhigura he mundu atumia kinja ndina mutumira kumbe ni tondu PDF ndi mihure screenshot ne raithi muno nigetha hote kumirora wega nguhiwe no endete PDF muno niko ndio na maundu manene documents good so ndaguikiria mafu nimekurushia map so magiri ubara itu nawe ni athira na riu ni ukuona mafu hau rocokere mwega na Baruthi ni wageithio ni madamu twari nake kuria S3 Garden aja uriko ucio uria murata witu mugeithi muno iwanjiri uhiki wake no ari uhiki wake ni tukwaria andu matindaga kugwetwo Ndio mundu amenya no riu na wanjira andu matiramenya no ndiguite uhiki ni wa mweri wa 8 uyu wa mweri wa 8 no tutiwe muno ni mweri wa 8 mweri cigana ona tondu ni haria augire arenda kurutia nditi turekererie breaking news mweri wa 8 coke riu tucoke tutange tuikete hindi yo mweri wa 8 ati Baruthi na pastor wo ihoera ihau hatoroma twaria tukwaria topic yo niga tumihane conclusive riri tukahoera andu hindi yo tukahoera andu tumere tukimathomagira version nigetha matagukwo ni kiroiga that's true na Mr Maina ni akaheana thiri na Mr Maina ni ukugura gatikangi riu ni kubidi ugure gatikangi eno ngari eno ya kendia ndageta kuhingura buti na Mr Maina ndihinguka buti na Mr Maina ri
Oh, ina mĩtĩ ya gũthaka golf. Ndo ni golf, ndo golf ni matuticagira. Akire mũrigo. Ni mũrigo na makona rĩrĩ na mũndũ akũmĩkua. Ndo ni makao mandĩkĩtwo kũu golf akũmĩkua. Nginya konyuthia golf. Ũngĩthiĩ rogote weke mũhuko kĩu ũguo rĩ. Ũrĩthia harĩa andũ abagĩrwo kamera atĩrĩrĩ. Ũkamboka hingo. Makona nyamũ ya tarĩ moko macomokete. Andũ nginya golf kũrĩkoragwo. Aja ti woguo. Memba ciĩgo ai. Ui. Arũti ajĩte andũ arenda kũndwara kwa golf. Ndamwĩre twambe tũmathie mũthamaki wa Ngai. Maya mangĩ nĩmakwĩrehe automatically. Oi. Rĩu rĩ twĩ Balozi Ridge. Balozi Ridge nĩ project thaka mũno na nĩ project nĩĩmĩtwo after niĩ. Wow. Na no tũraigire no tũgũcoka tũname Ngaruiya Ridge very soon. Rĩu ĩno nĩ Balozi Ridge. Na akĩrwo nĩ akaheo Mburoti ho. Sasa angalia Bishop Uchokozi. Anyway, buy camping chairs after you are done, just fold and put them. Ona giki tuikarire no camp by the way. Kaka akonjete gutie ngari gataraiganira ni haria twina igire. Riu ri reke tuingire riu guku mugunda-ini. Mungikenda kura gatatu no tucokie ngatho muno. Ai, wangireti. Aya, sawa. Riu ri so thĩinĩ wa Balozi Ridge na tukĩrĩ na Mr. Maina akĩrĩ o haha. Pastor reke twambe tũkũ rĩu niĩ ndarĩkia wĩra wakwa wa mahoya. Ndarĩkĩtie no arĩhinga. No ndĩhinga na mahoya. Tondũ nĩ kaba kwok na ndungata ĩ. Tondũ gũkũ werũ-inĩ kwĩna magerio maingĩ. Whatever is born of God, he kĩndũ kĩmwe kĩngenagia mũno. Na mũthamaki agĩkorwo nĩ mũndũ wĩtagwo Debora. Debora akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩaria ũhoro wa gũthiĩ mbara-inĩ. Na auga muthimo karwe bara. Mũthamaki akĩmwĩra ũkorwo ndũgũthiĩ na ithuĩ tũtiĩthiĩ mbara-inĩ. Bas. Nake Debora tondũ arĩ mũhiku akĩmwĩra reke ngehoranie kwĩ mũthuri ndĩmũhoe rũtha tũthiĩ mbara-inĩ. Ĩyo nĩyo thiri. Na ithuĩ akorwo tũtigũthiĩ nawe aba twage gũthiĩ. Mũndũ mathiaga gũtuka. So thank you. Atĩ kuma mwatũngana mwambĩti kweruha baruthi ararĩ mũiru araeruha mũraruha ũguo. Nĩ gũtapu werũ wakwa. Na ithuĩ nĩ tũrakũbatithĩrio. Wendeka andũ enda kwanja gũkire record kũbatithĩrio Indian Ocean. Maĩ-inĩ ma cumbĩ. Ona Vasco da Gama ndabatithĩirio kũu. Good. Wow. So thank you so much. We are here. Na Balozi Ridge nĩ gũthira ĩrathira. Wĩ kaba tũmere ma. Balozi Ridge nĩ gũthira ĩrathira. Na koguo rĩ mũndũ ũrenda kũgũra Balozi Ridge ĩtanathira rĩu twĩ haha nĩ ũndũ waku. Na no kũgĩa na mweke wa kwĩgwatĩra Carefree kũrĩa Ndaya Pwani kũrĩa tũkaroka mũthenya wa rũciũ Malindi tũkuonie harĩa project ĩyo ĩrĩ. No rĩrĩ Balozi Ridge nĩ kĩ? We tata wa Abdalla nĩ ũranĩrĩra. Rĩu ndũngĩmũhe rĩtwa rĩhana ũguo. So Balozi Ridge rĩ, it is one special project ĩrĩa ĩgĩtengera handũ hetagwo Kisaju. Kuma Gĩtengera rĩ niho tuokire tũkĩkora bũrũri mũthaka mũno makĩria wamba ũkahĩtũka university igĩrĩ, East Africa University, KAG University. Hau mbere ũgakora kĩganda kĩretwo Capital Blocks opposite ũkaingĩrĩra ho na tũraria ũhoro wa kĩndũ 10 to 12 minutes kuma Gĩtengera taũni, na wagĩkinya ho ũkaingĩra mita 300 ũgakora mũgũnda mũthaka mũirigĩre wega na ũkahakwo rangi wa Maryland na kũndũ guothe kũirigane kuga kĩndũ kĩu nĩ kĩega na mwene nĩ ũcio ũirigĩte. Taito twĩnacio moko na nĩtwakuonirie tũkĩhoera mũgũnda ũyũ nĩ ũhoeirwo no kanointwo nĩ Pastor Ngaruiya. Kũndũ kwa gwĩka ũrĩa wothe ũngĩenda na nĩ kũndũ kũhoreru. Hega video ndakondekera previously nĩ ũkuona andũ arĩa makĩte haha na arĩa maraka. Kũndũ gũkũ gũtirĩ na goro na hena maũndũ maingĩ mũno ũngĩgunĩka namo ũngĩgũra Balozi Ridge. Yes. Niĩ na niĩ ngeithie mwĩrori wa Baruthi wa Thayũ TV ndĩmere ndacoka rĩngĩ njĩtagwo Maina wa Maryland. Ndĩmera Maryland tĩ rĩtwa rĩa kĩbandĩ nĩ rĩtwa rĩa kambuni tondũ kambuni itũ ya kwendia mĩgũnda ĩtagwo Maryland Realtors Limited. Na tũrarĩ na inyuĩ mũthenya wa hwaĩ twĩ studio cia Baruthi kũrĩa ũguo tũkĩaria ũhoro wa Balozi Ridge na Ndaya Pwani. No rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tondũ tũrĩ gũkũ mwena wa Balozi Ridge rĩ, reke twambe twarie cia Balozi Ridge. Exactly. Cia Ndaya Pwani rĩ tũgakorwo kuo mũthenya wa rũciũ
Twakorwo mwena maridi muthenya wa rucio ikara koguo mitambo-ini nigetha tukorwo tugikwira uria gwakorwo guthii na mbere muthenya wa rucio. Riu uhoro wa Barozi Ridge. Barozi Ridge ni kuga ati uyu ni mugunda witanitio na barothi wa thayu we mwenyewe ni tondu kiugo barothi kiu ni gikorwo githori gitagwo Barozi. Barozi na githungu ni kuga ni ambassador na ambassador na kuga na gikuyu ni ki barothi. Barothi. Hari gikorwo kingine no kiu ni tugukimenya baadaye. Riu guku ri mugunda uyu ri twi thiini wa kaunti ya Kajiado na kaunti ya Kajiado governor wa guku etagwo Ole Lenku. Kwi hindi ari security minister wa internal security. Hindi kwa na maundu mathi Westgate na riu ni governor wa guku na turi thiini wa ria twiraga ati we are told that the terrorists are still inside and they are burning the mattresses. So riu ni tukenda kuga ati thiini wa Kajiado county na tuigue nigetha tukitwa ku Barozi Ridge na Barozi ni tumerite tukire tukimihoera na tukimonia ati tukimera atiriri giki ni kirathimo kiria tuigire andu a diaspora tukamera atiriri ni undu wa maundu maria mwanona maundu mwanagira ngoro cia nyuci kainama ni turenda tumukiria ringi tumwira kwina mwihoko wi mbere wa ku invest utagwitigira uria wetigagira atiriri ati ura invest na ndu kanyu ukora kandu kona twambire gukorera taito haha twina barothi na Pastor Ngaruiya tuyikora taito cia mugunda wothe ni cio ici tugicoka tukikuonia mugunda wothe tuwirigite iri njira maya gukwira atiriri agiko kwina complaint oro wothe ri ni ru ukorwo eyumiritie akauga mugunda ucio ni wake kana mugoka mugakora mugunda ni uratharirio rugiri njundo kuriga mugunda utari wanyu koguo ri njira maya kuriga mugunda ucio ni kuga atiriri ati mugunda ucio ni clean tutwirite tweka maundu mothe na tukamenya ati mugunda ucio ni mwega pure ni genuine na makiria moguo ri ona taito ndi tukorwo taito ndi separate imwe iria ati ona muthenya wa umuthi ungienda gwika search ndurabatara gwika search ya the whole block urabatara gwika search ya your specific plot iria wagura iyo ni ungika search na Barozi Ridge ile kiajuga no project tana ta iria ingi ni tondu na bei yayo no igwa turamiendia 2.6 million cash no 2.4 cash kana 2.6 uri na installment twakugenda ka mwaka umwe na turakwira deposit abehothera kiria wina kio guoko deposit hothera abehothera kiria wina kio guoko ni tondu wi oma barothi gutiri mundu ungitega gwi commit thiini wa project eno utoyo uri urikiriria koguo ri commitment kana deposit abehothera kiria wina kio moko twambe unyite Mburoti tubanganirwo kuriha Mburoti wengi Mburoti ici ri haha turi kuma bara-ini ya Arami turari horo wa mita 300 uko wi thiini wa Barozi less than 2 minutes less than 2 minutes na the good news ndo gita twari hatugira atiriri oni araria tukiuga atiriri andu aria othe mekugura Barozi Ridge na aria othe megurire Barozi Ridge ri ni megukorwo makigira na Mburoti imwe kuria mwena wa Marindi project ni ito ya Diaponi for free hatari marihi ukagura Mburoti imwe ya Barozi Ridge ugakorwo tugigutua na Mburoti imwe inclusive title deed ya Diaponi hatari marihio na manini no na goko no ambera title irio inclusive na nginya goko ri title ciana andu manahitha kirimana hitha charges ingi gatagati uguo makagucikira ci wazi ndenda kuga atiriri ateithio marihi maitu wona wariha mugunda ri ni inclusive maundu macio mothe nginya ma title go transfer hatire mbeca ingi ugetio mbere na thutha no ngerigo mundu agwitio ka mwira aca ciama ni ugire gutire mbeca ingi ni tondu ucio niguo mucimamo witu turugamirire maundu mothe ma transfer title tugakunengera irito-ini riaku so mundu gwitwo Magidi Shuri oria barothi huko ni wapi na ni pesa ngapi mucokerie aya riu Magidi Shuri ikatiriri uma Nairobi ukagitengera wakinya gitengera tauni uma gitengera tauni ingira highway ya Namanga haruruka ndagika 10 kuma gitengera tauni 10 to 12 minutes na ugekora ka jamu hine 15 minutes no ngiaga jamu ndagika 10 wewe mukinyu site ukwamba uhetuke East Africa University KAG University kuma KAG University gukahane kilomita 3 na ukuingirira haria Capital Blocks na kiganda kia hafara itago Capital Blocks uingira mita 300 which is equivalent to less than 2 minutes okay thiini wa project ino kundu guthaka muno ngiraga video kau ndekira hau mbere ni ukuna ni handu hega na ni ukuna ni kundu kura commercial
na mugunda witu ona ungiuka wi wiki ona tugutume nduri na kiriga no ngo turakwira we are very accurate kiu giothe turakwira ugukora ni muirige na rangi uhakitwo wa Maliland ugo ndugubatara Andu mahuraga ni buri witu wa mitambo andu mahuraga WhatsApp call na riu mahuraga WhatsApp call ya turathie na mbere okay ugo we urahura WhatsApp call Baruthi tukumekira ginya kibao haria barabara-ini gia kumuonia Baruthi Ridge haria ri nigetha no thiete oguo ri ono toi ri haria ri na kibao gia Baruthi Ridge no kuingira ri katia exactly no kuingira na riu Baruthi Ridge reke njuge atiriri ino ni bahati hithe ni tondu aria othe me ku invest na Baruthi Ridge ri acio ngwicia ni magakinya muthenya umwe makorwo mena ikeno kimwe kinene muno mundu akinyite kuga atiri Mburoti urenda kumenya Mburoti akura kinya mbia cigana ukoragia wi kurio ri ukerwo bei ukauga kai ni ngai ni mwega na riko ndoete Mburoti 3 na riko ndoete Mburoti 2 gitumi niki ni tondu Mburoti yagwetwo 2.6 ona gwakinya ni uhoro wa kuongerera value ku appreciate nagwe ku appreciate uhoro wa miaka 2 miaka 3 iroka ri no twari uhoro wa milioni 10 ciroka tondu akona ibasi nyobe icio maroka ngona tondu basi maraka cia mbia cigana ri ni kuga ati mangigia kothe ri eri no ni agia na goro makiria riu ningi riu gakoraga we ni kuigwa riigwaga Mburoti wa guterera milioni 10 miaka 2 ukauga na riko ndagurite Mburoti 2 kana Mburoti 3 na milioni 2 na nuthu reke 2.6 ti beca nini no ningi ti nyingi muno uku invest na handu haria hagirire na njiraga ndu gutiri beca nyingi kana nini ni tondu ungi invest ciringi 10 haria hatagirire no store tume urakarite no ture umenete ku invest ungikorwo ciathi na njira itagirire no ona tungigwetia 2.6 no invest handu haria hagirire na wone value ya mbeca ciaku ugutura wi mundu mukenu kundu ku ni kwega ni tondu tugire wega muno tukiuga guku ona ithu tutikuga ati murugi ruga na ngio tutikuga na ngio nie ndingi tutigire kundinine tondu riri ona ini ngwenda andu meria magakoma gikena ri ona igakorwo gikenanira hamwe ona ni gutingitwo Baruthi Ridge tai na yes tondu no wega ukigia na andu aguikarania nao good news ni ati taito didi Baruthi twugire turutite imwe hati uhoro wa ukweha karugano ati tukaruta tugeka Baruthi Ridge ici turutite taito twaikara nacio na ndakwira kuma barabara-ini ya rami ni ndeka igiri ukinya ni mita 300 na tugacoka tugakwira gura Mburoti imwe ya Baruthi Ridge tukuhe game tuhu ya Pwani yes ugura Mburoti imwe ya Baruthi Ridge tucoka tukuhe imwe ya Pwani tuhu koguo turagutumira map ya Baruthi Ridge ucagure na tugagutumira ya Pwani ucagure cieri na immediately hau na hau tukambiria process ya uko tugithie gathabari kau gegothe ino ni imwe ya project iria tungiuga twanendie project prime muno tondu kindu giothe ki hakuhi na rami na to rami turari uhoro wa Namanga highway iria gutwaraga Tanzania na neta twikiambiriria gia barabara iyo tunaigua ni ndeka 10 kuma Gitengera uguo neta twikiambiriria gia barabara iyo mundu wothe ukite Gitengera operate no akwire uria kurite na ithiete nyitanite na Isinya na koguo turari uhoro wa kundu kurakura for example ugira university ici ci haha ri number 1 itumite kundu guku gukure muno tondu ici ni university nene na ni university kiri na ciana nyingi no guo ni kuga ati itura ri ni itura ri na potential ya gukura na njira nene muno makiria gukiri andu mathiete maigite iganda tugukirwa kiri ge capital block ya uthondeka kamburo na Gitengera ni kundu kurakura ni hinya muno uguo mundu wina future kana mundu urenda kuona future ya Gitengera na mundu wothe ureciria hihi ugakorwo ku Gitengera kiuga ati ni tuike ati ni atuika occupied ni andu othe na ndamaka muno tuhe andu tuma na haha ndaigua kuri andu a Denmark magurite na haha best yakwa kuri andu a Italy magurite ndakimenya ati no agikuyu aitu ona ringi mera horu ni atiriri area no ri migunda ira igukuminene ri ni ya Masakos ukaigua kwina Mwalimu Sako kwina Utumishi Sako kwina Wanandege Sako Wanandege Sako yao iri ha mukiro ngo barabara koguo ni kundu kwega muno no ngena kundu Sako cirona ni wega gwa ku invest ra members yao ri no ngwiro ndumwe ona we na bahati ni tondu aikon tuguthondekeire project teno na tugire no this is not for andu ame guku wakorwo we guku wetere ro uguo yaku ni turikwira eno turenda to be very specific ikinyira andu ame diaspora na tugire diaspora wona waruga muhaka wa Kenya ona kana wira twe Tanzania ni twe diaspora turari horo waku no nyundo wa project tondu ni wira wakira muhaka wa Kenya we diaspora
tawa mutumia tukagia nake ukonyiraga we Afghanistan Afghanistan okay Afghanistan ni itaragwo party ya Middle East no ithuĩ nĩ ũndũ wa biacara itũ tũramũtara arĩ party ya diaspora nĩ tondũ arĩ nja wa bũrũri wa Kenya athiĩte kwĩyethera matho wake kũu ũguo kũndũ gũkũ Baruthi nĩ kũndũ kwega na ngũcio ngĩrora surrounding ũrĩa kũhana rĩ tuga mũndũ wĩna maitho nderagwo wĩrorere aliye na macho habibi tazama tondu ũngĩikia maitho ũguo nĩ ũkuona future yako nĩ ũkũmĩonera kwa umbali wone gũkorwo ihana na nĩ tũgire tũrĩraga andũ diaspora ma twetire tũkiuga ũndũ ũmwe diaspora mũngĩkona Baruthi wa thayũ handũ mũcoke muone Maina wa Maryland mũkamenya ũndũ ũmwe hakĩrĩa tũramwĩra kĩu nĩkĩo tũramwenderia na tũkiuga ũngĩgoka ũkora kĩrĩa tũrakwĩra tikio wĩna iti yaku ndũkwenda na tũtikaratigana na maũndũ maingĩ no nĩ tũgakwĩra we are sorry angĩkorwo wenye igwa gwaku ndĩnaiganĩra no nĩ tũgire ũndũ ũmwe gũtirĩ hĩndĩ tũkauga ũndũ ũrĩa ũtarĩ gwena tuone mbeca mbeca nĩ ciethagwo Baruthi na igathira na gũtirĩ kĩndũ gũtakũra ciringi ya mũndũ we ũthiĩ ũkene na family yaku ũtige mũndũ ũngĩ akĩnuguna reke ngwĩra ũke no kahinda kanini ũcoka wambie menyamarĩkũ andũ makauga ũigĩre mabuku-inĩ ma history no nĩ ũĩng'ania kwĩ hĩndĩ arĩ no rĩu hĩndĩ orerwo ũguo rĩ we ona no korwo ũrahoya kĩrĩa gĩa kũnyua Ngai ndakanareke tũgakinya hau ũguo na ta mere igagĩra andũ a mĩgũnda tondũ reke ngwĩre mananguĩra andũ a mĩgũnda kũruta me manyitaga na ndĩambagia icokaga gũkarĩta ĩkaga ũguo nĩwona thutha mũndũ ona andũ acio mona mbeca ngwĩciria nĩo maceragĩrwo nĩ karoho keho ona aingĩ no makwĩre gwĩta itũ ciao ikomete kũndũ gũtirĩ I know nĩ njũĩ reke ngwĩre by the way no nĩguo wagweta kwĩna andũ aingĩ mũno magũrĩte title deed mĩgũnda nĩ njũĩ na mwaka nĩ wathira na mwaka ũngĩ no nĩ thirĩte o kĩragĩrwo title deed no tondũ mũndũ nyamia wĩ kũraihu na ndũngiuma kũu ũke rĩ rĩu akwaraga atĩa arathaka na akĩria kuo ũguo nĩ tũhoyaga Ngai mũndũ akanareke ithuĩ ta kambuni ya Maryland tũgakinya hau ũguo hagwĩciria no twĩke andũ mũthemba ũcio no reke ngwĩra Baruthi atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩothe kĩambagia na Ngai rĩ kĩrĩkagia na Ngai twambire kambuni ya Maryland na Ngai na tũrĩ na Ngai na tũkarĩkia na Ngai twokire ithuĩ ta Maryland nĩgetha tũkwĩre atĩrĩrĩ hena mwĩhoko atĩ no invest rĩngĩ na wae kũgĩa na guoya na kĩrĩa wa invest rĩ ũgĩe nakĩo andũ othe magũrĩte kũrĩa mwena wa Boston acio nĩ aira atĩ title nĩ twarutire ona akorwo nĩ moire arĩa matoete ciao cirĩ oro kuo na arĩa matoete rĩ mena wĩra wa kuga atĩrĩ angĩkorwo ng'ania nyanĩirwo yake ona yakwa rĩkĩ ĩthua nĩ gũkeroka na kuo gũkũ ũmenye atĩrĩ Baruthi twambire gũciruta mbere tũgĩcinyitwo gwĩcithoma marĩtwa rĩa Maryland twetereire ũke ũgũre tũgũtransfer ũguo title cia gũkũ tũrĩ ciĩ moko na Mburoti citirarĩ nyingĩ na kuma bũrũri no cigĩthiathiĩte so na nĩwaigua wagũra Mburoti gũkũ ũkaheo Mburoti ĩngĩ free kũrĩa Ndaya Pwani na no agatũmere atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũrenda kũgũra na nĩ twaheanire surprise last Friday ya mũndũ wothe ũrenda kũgũra gũkũ namba 1 tũkiuga wona wagũra kĩa Balozi Ridge ũkaheo kĩa free kũrĩa Ndaya Pwani project kũrĩa Malindi kũrĩa tũgakorwo mũthenya wa rũciũ tũgĩcoka tũkiuga ũkĩheo gĩa kerĩ surprise ya kerĩ tũkiuga mũndũ wothe ũrenda kũigithia na ndehota kũgũra cash no nĩ araiguithĩka atĩ mũgũnda ũyũ nĩ agwo nĩ kũũgũra na nĩ araiguithĩka atĩ ndarenda gũkũ gũthire atagũrĩte mũndũ ũcio deposit twamwĩrire atĩa tũmĩrĩre maiga ciringi ngiri cigana 500 handũ ha 750 iria tũigaga tũkiuga nĩ twakũgũithagũithĩria rĩu no rute 500 tikae kũhingĩrĩria kĩoneki gĩaku gĩa kũgũra mũgũnda ũyũ na rĩngĩ nĩ ũraigua nĩ ũrenda kũgũra mũgũnda ũyũ ũca tũkiuga atĩa ndandikanie ũguo gĩtũgire tũigire mũndũ oke inbox na nĩ mokangire inbox na no marathiĩ na mbere na gũka na nginya ona ndagĩka ĩno rĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũmera moke inbox na namba yaku ya thimũ menayo namba yaku ya thimũ menayo niĩ yakwa nĩ 0720 203 721 0720 203 721 ĩyo nĩ yakwa ya Baruthi nĩ ĩno ya 0798 008 008 na nĩ hũthũ 0798 ciĩtagwo corporate number 008 koguo rĩ ũngĩtũingira inbox rĩ ũtũrĩra ndari 1 nĩ tũgũtũmĩra map ya Balozi Ridge no ona wenda tũgũtũmĩra ya actually wewe wĩna interested na Balozi Ridge rĩ map ciroka igĩrĩ ya Balozi Ridge na Ndaya Pwani kĩa free na gũkũ kĩrĩa ũragũra ũguo ũracagũra cia igĩrĩ Ebaji ukineo mapu igire ucagure kimwe kire uragura na kire kingi uraheo. Yani uraheo Mburoti igire na bei imwe. Yes. Nĩ tugire uhoro ucio mwega na tukira andu atiriri
Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhota kũ-invest na kũndũ kũrĩa kũrakũra, no gũkũ nĩ gũkũrĩte. Tũamerire you better buy and wait than wait and buy. Tondũ waterera ũkagũra rĩ, ndũkahota kũgũra tondũ citigakorwo cigĩte goro. Koguo tũgakĩmera atĩrĩrĩ, gũra kahinda-inĩ gaka ũguo. Na reke ngĩkwĩre, platform ĩrĩa tũrahe andũ a diaspora rĩ, nĩ magĩrĩirwo gũcokeria Ngai ngatho mũno, nĩ tondũ tũramahe opportunity na nafasi, reke njuge nafasi ĩrĩa tũramahe rĩ, nĩ nafasi ya gũtũma maigue me mũciĩ na mũndũ akaigua hingo ciothe aiganĩrĩte. Ti atĩ wagũra kĩndũ na kambuni ũikaraga na hahũ, woi ĩngĩgakorwo hihi, hapana. Na nĩwona gũkũ tũrĩ, tũrauga atĩrĩrĩ, ũngĩhota akorwo wĩ kũraihu no wende gũtũma mũndũ wanyu wĩ gũkũ gũkuhĩ, mũtũme ahũrĩre Baruthi thimũ kana ahũrĩre thimũ, ona kana oke wabici-inĩ citũ. Nĩ tũrĩ wabici ithuĩ ya Baruthi, ithuĩ ĩno nĩ kambuni, twĩna Baruthi na twĩna andũ a wĩra na kambuni nĩ nene. Tũkũmũrehe nginya gũkũ Baruthi Ridge for free, tũtikũmũrĩhia ona kĩ. Na wona atwene gũka rĩ, ndangĩũka gũkũ atĩ ainũke na ng'aragu, ĩhĩ egũka na ainũke e mũhũnu na cuba ya maĩ atĩa, ena ya maĩ ũguo. Ake nĩgetha akwĩre testimony, akwĩre atĩrĩrĩ, kũrĩa nyuma rĩ gũkũhanaga atĩa, nĩkĩ nyonire. Ũkĩrora neighbors icio twaragio rĩ, nĩ andũ meho, kana hihi nĩ mũgũnda ũngĩ, nĩ wahota gũkorwo nĩ mũgũnda ũngĩ ũrendio, ithuĩ nĩ mbica tũramonia. Agũkorwo maũndũ macio tũrakwĩra rĩ nĩ mama. Wona akwĩra ũguo rĩ, ona wĩ harĩa nĩ ũkũigua wakena na nĩ ũkũmenya atĩ twaragia ũhoro wa ma. Nĩ tondũ mwaria ũhoro wa ma rĩ, ndarĩ hĩndĩ aconokaga. Nĩ tondũ mwaria maheni rĩ, no ũmũthĩ aragia maheni, rũciũ akanyitũkio akambia gũconoka. No ũngĩaria ma, ona maita ngiri mũngĩrwo ũcoke rĩ, ũgũcokerwo ũguo. Nona ũgĩtegambĩrĩria, ũgũcokerwo ũguo. Yes. Nĩkĩigua tũcokagĩra ũhoro ũyũ mũthenya o mũthenya. Ĩta njĩra ĩmwe ya gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ no korwo hihi ta rĩu he mũndũ thaa ici ũreciria kũgũra ake. He mũndũ ũreciria kũgũra wĩ wa speculation. Baruthi reke ngũre mwanake wakwa rĩ, ndikwamba kũmwĩra amba imwĩkĩra rĩtwa-inĩ rĩakwa no nĩ ndĩreciria gaka hau. Nona tondũ rĩngĩ kũrĩa ũrĩrĩ wĩ diaspora, mathabu marĩa ũreka kũrĩa no gwĩtio ũretio mbeca Kenya na nĩ andũ ametagio mbeca o mũthenya o mũthenya. Kũrĩ andũ monaga ta kũrĩa tarĩ gũtaha matahaga mbeca. Koguo rĩ, wahota gwĩtio mbeca ũcoke mawage kanyamũ wa investire nako, ũgoka ũrigagwo atĩrĩrĩ, rĩu rĩ nĩndagĩthũkũma kũrĩa mũrĩmo no kaitiga mbeca ndĩretagio gũtirĩ kanyamũ ndoima nako. Na nĩnjũĩ nĩwonete andũ aingĩ ũrathiĩ ũgathũkũma ũkarwarwo mũciĩ, ũgetio mbeca ciothe igathira, ũkambia gũcaini mĩaka ĩngĩ 5 ya gũikara kũndũ kũu, gũtirĩ kĩndũ ũngiuga after mĩaka ĩyo. So ĩno nĩ deal ĩmwe tũreheire andũ a kũrĩa diaspora. Atĩ project ĩno nĩ ya diaspora na project ĩrĩa ya Malindi nĩ ya diaspora. Kĩrĩa twatũire twethe ya Malindi nĩgetha tũgerie kũbalance andũ arĩa me kũrĩa gulf, tondũ o matihotaga rĩngĩ matithũkũmaga tũbeca tũingĩ mahote kũgũra Mburoti cia raithi, na ũguo ĩgoka ya diaspora na andũ arĩa me kũrĩa gulf. No nawe no rĩ, kũngĩkorwo kwĩ mũndũ wĩ kũrĩa Middle East ũngĩenda kũgũra project ĩno ya 2.6, nĩ ũkwambia ũkahora. Maũndũ maya tũrakũhe ihinda rĩa mwaka mũgima kũrĩha balance. Imagine a whole year kũrĩha balance. Na to ũguo tu ũkahota kwĩhotanĩra Mburoti ĩmwe free kũrĩa mwena wa Malindi. Ti kwĩhotanĩra, ĩyo na ndĩrothĩrwo automatic wagũra kĩa gũkũ, ĩyo ĩroka automatic. Bethe kũrĩa rĩ, hena iria igana tũkamahe, no ti imwe cia ici tũraheana, ici ciĩ kando. Gĩkĩ rĩ, gĩkĩ gatĩ ndũrabatara atĩ gũthiĩ kũgũra atĩ nĩgetha ũhĩtahĩtanĩre ũgingĩre kĩhĩtahĩtano. Aca. Gĩkĩ ũraheo free. Rĩu Pastor Ngaruiya rĩ, rĩu aroria rĩu arabu kĩa kanitha rĩu. Pastor Ngaruiya handũ hana tũrendia iwanja na kiwanja kĩmwe tũrendia 2.6. Angĩgũra gĩa 2.6 tũgũkĩmũhe kĩu kĩa Diaponi. Nĩ wega tũkũmenyithia atĩ ũngĩgũra kiwanja kĩmwe hana tũgũkũhe kĩmwe gĩa kũrĩa Diaponi. Andũ a Diaponi nĩ marenda rĩrĩ kanitha. Rĩu yes. Nĩ kĩrenda gĩa kanitha. Koguo no mũheane nuthu na imwe twethe nuthu andũ aya othe tũgũranĩre kĩwanja kĩmwe aya ko prayer center. Prayer center. Aca prayer center rĩ, reke njuge atĩ Baruthi, prayer center ndĩkwenda kĩwanja nuthu. Aca, reke tũtuĩke realistic. Ona pastor nĩ ĩrĩa ĩna harĩa. Yes. Harĩa ũgĩthiĩ actually tondũ nĩ kũndũ gũkũbatara mũno rĩ, ngwĩciria ona ũrĩa ũngĩka nĩ gwĩciria ũrĩa ũngĩ wathe whole project ĩno itũ yothe ya Baruthi Ridge. Tumenye kũrĩa tũkũmĩethera mbia. O erĩ othe tumenye kũrĩa tũkũmĩethera mbeca. Rĩu no mĩahu tũngiuga ũguo, rĩu nginya we nginya niĩ tũngĩingĩra kũu ithuothe rĩu. Rĩu tũngĩmera tũretha mbeca cia prayer center. Na Ngai nĩakinyanagĩria merirĩria ma mũndũ, tondũ nĩwe ũkoragwo arĩ mũheani wa maũndũ macio mothe. Sarah Mwasi arauga nĩ tuned arĩ kũrĩa Seattle.
Cialo. Yes. Riu ri ni twakimera twi guku mwena wa Baruthi Ridge. Na kayara mekugura Baruthi Ridge ni magakena na kayara mukugura Baruthi Ridge ni mukomi na bahati ukagura Mburoti imwe guku gahewe imwe kwenda tuhui na kayara ni mugukorwo mugikena mukiona itura ryanyu rigikura na ihenya na itura ryanyu rigikura na ihenya na kayara ni ugakena ati ugite roka ugeciria ati wathi gwetha thitima ugakora thitima cie gwaku na mai me gwaku na ni mai ma kanjui na thitima ticora ni thitima ya thirikari na kai ni ugakena ukite ugakora maneighbors andu ega guku andu makite micii minene na kai ni ugakena ukite ugakora nginya kundu baba ciraigira tumicii twa andu wega uguo macio mawathe ndakwira ri ni mawega maria ugakora guku mwena wa Baruthi Ridge ni tondu Baruthi Ridge miaka iri roka ri ngwiciria no uke tukagurigwo Baruthi Ridge kwariku ukorete nyumba iria cikundu guku ni tondu nie ngimirora uguo ri ni ndirona muthaiga ingi guku no kurigana na riri Baruthi reke ngwire he mundu ungimuonia githaka haria umwire ni ukumuhe auge ndekwenda githaka na ni kumwiti kumwenderia ni kumwira uramuhe ni tondu we ararona maitho ma mwiri mo muthi no he mundu ungimuhe githaka haria ati kumuhe no wanire nyuradia githaka haria mundu uke akirore one moro ndiku none ngari mbangitwo ku parking tondu mwenere ya maundu nayo ri athia ku designira githaka kiu kimo woke urore uguo urio kiria ni githaka giakwa kithondeke ke designirwo moro exactly riu ona Baruthi Ridge ri ni twiraga andu atiriri no ukiomirwo na maitho mo muthi wethe kira turakwira ukiage no hena muturire wi mbere he maundu ungira the surrounding ri ni ukuhota kuanalyze wone ati he maundu mega muno me mbere neighborhood ya me guku ni ukorora no gena umenye ni makundu guku ni kundu turerwo ni gwakura na guku ti guikara na ni guku guku ni mawira hano gathigina na Youth Town na waigwo ni ngari hari ogwa kundu na ngari ri haora ingira ogwo maguru ukiana ona ndungirwo nyandu ri thimo ukirona mundu umwe wi gwaku nyumba ona tonginya igena geno ingire nginya maguru to niguo ni aiko na ngari ni less than 2 minutes ri maguru ni ndagika 5 good riu ri aria mekwenda Mburoti ici maigire inbox uka inbox tha ici nigetha tugubange na ihenya na wendi witu ni korwo wagura handu haha ni tondu kindu kiria turakwenda ni kindu genuine ni kindu giitiraria maguta uguo ukari wambiririe gutherema utiri no iko wari na iundu na wanointirwo na riu uka wambiririe gutherema wi haha uhoro ucio ugakorwo uri mwega twamera Mburoti ni 50/100 turamenya thogora wa ciringi mirioni 2,400 wagura cash kana mirioni 2,600 akorwo kuri installment wambe urihe deposit ya ciringi 5,000 nayo balance tukuhe mwaka mugima twakwira atia wona wagura Mburoti imwe ya Baruthi Ridge ni urakorwo tugikuhe Mburoti imwe ya 50/100 ihurite ka na title deed yayo kura mwena wa Malindi kwa twako tugithimwe mwena wa Rucio project iretwo Daya Pwani Daya Pwani project twako tuthie ku muthenya wa Rucio na koguo twako tugikuhe Mburoti imwe kundu kuriku kundu kuria na ni wega andu makimenya atiriri Baruthi Ridge niguo tinene tinene guthire rathira tinene tondu niguo kuri magurire kutoima half ride kuri mathiete magurite na koguo na ngwiciria ngare twa mahuthirie murigo twamera marute deposit ya 5,500 ri anga 250 ya iguru ni monaga inene andu akuita 750 tukimera marute deposit ya 5,500 icio ingi ni kahora kwa ihinda ria mwaka umwe ugwiko wina 5,500 wigite nie ni njui wahota gucigiria na ndui na mbia ingi ngai aguteithie ukore ni wahota kurikia na ni Baruthi ri itajire moya uigireki wa kambuni itu ya Malad ri ni wega ndimaheka mutaratara ga kugura Mburoti ici nigetha ndimere uria maundu gukorwo agika wa mbere kuriha mbeca uraria na ithuĩ na Baruthi twatumira account ya kambuni ya Mariland kana mukari na Baruthi nigetha mbeca wacike thiini wa account ya Mariland wa keri wona tuiguithania nawe ni turagutumira map kana reke njuge wa mbere turamba gugutumira map nigetha tukonia Baruthi Ridge uria hana na tucoke tukonie kuria Daya Pwani uria hana wacagura Baruthi Ridge twikirie nginya Daya Pwani ucagure Mburoti tondu cioka cire igiri koguo ri wacoka watuka njuku iga deposit wona waiga deposit immediately kambuni ya Malad na wakiri ni turathie kwa wakiri na tukandika sale agreement kana contract ire ukorere between Mariland nawe ni tondu andu marathie thabari mendaga gukorwo mena kariko
na nginya utakuenyathia gogeni ni wega muno tukorwo twina mandiko makuma kwa wakiri mana matunyithania rĩrĩa tumenye atĩrĩrĩ waigĩra kanyamu kaigana ona na watige kaigana ona no kũrĩho no na title deed ĩyo rĩ tondũ waigĩra kanyamu rĩ nĩ kuga mũgũnda ũcio no atiga gũtuĩka wa Maryland ona ndũ ũratuĩka wa kuigana kwa igana koguo mũgũnda ũcio gatagatĩ-inĩ title deed no tũkamĩtiga kwa wakiri akarũgama gatagatĩ gaitũ tũrĩ ithuĩ rĩ eta trustee witũ o nginya rĩrĩa tũkarĩkania nawe ũguo nĩ kuga atĩa ona ũngĩkorwo rĩte ngima matano tuona mũndũ ũngĩ ũragũra cash tũtingĩmwenderia nĩ tondũ twĩna karĩko nawe na title deed ĩrĩ kwa wakiri wona twandĩka agreement ĩyo rĩ nĩ tũgũcoka tũgũtũmĩre na email yũka thĩinĩ wa email yaku ũmĩthome ũmĩprint ũcaine harĩa wagĩrĩire na ithuĩ tũcainĩte mwena ũyũ ũngĩ acoke wakiri nake rĩ amĩcaine na ahũre mũhuri kuga atĩa atĩ andũ acio marĩ atatũ nĩ magĩgĩa na karĩko mũgũri na mwendia na wakiri nĩ twagĩa na karĩko nĩgetha rĩrĩ ũgĩthiĩ na mbere na kũrĩa mbeca iria ũrĩrĩhaga rĩ ũrĩcirĩhaga wona warĩha rĩ ithuĩ tũrĩ gũtũmagĩra rĩthiti ĩrĩa ĩrĩũka na email yaku tondũ nĩ automatic ĩrĩũkaga na email yaku na nĩ computer generated na nĩ tũrĩcoka twagũtũmĩra nyamũ ĩngĩtagwo acknowledgement ya kuga atĩrĩ mbeca iria watũma rĩ nĩ twa-acknowledge ithuĩ ta Maryland nĩ twa CCV na account na nĩkĩo twagũtũmĩra rĩthiti na nginya ongerere statement yaku nĩ tũrĩ kũrutagĩra na twagũtũmĩra maũndũ macio mothe tũrameka ĩta njĩra ĩmwe ya ũigĩrĩrĩki nĩgetha wĩ harĩa ũrĩ ndũkaiye kwaga toro ndũkaiye kũnyitwo nĩ meciria makũrigwo ũkoraigithia kũrĩa gũtagĩrĩire aca you are wĩ moko-inĩ mega wĩ moko-inĩ mega yes good na no wega gũkũririkania namba citũ nĩgetha immediately tũrĩ kũrĩkia tũrarĩkia ũke inbox tũgũikĩrie mabu cagũra ũngĩkorwo na kĩũria gĩothe tũrĩkie no tũndiraga na andũ angĩ matarĩ magũra mĩgũnda tũndiraga na andũ mahenetio angĩ matirĩ magũra mĩgũnda angĩ taito ciao merirwo itirĩ cioima angĩ manegeretwo document cia certificate tũtiheanaga certificate tũtiheanaga certificate citũ nĩ ya title deed tũtiendagia mĩgũnda ya lease aca tũrendagia mũgũnda wa freehold na ũguo no wega gũkorwo hihi tũgĩkũhe assurance atĩ no ikorwo biũ nĩ tunyĩtwo mũgũnda kana taito yaku nĩ ũigĩirwo mĩaka mĩingĩ nĩ andũ angĩ kana hihi ona ndũĩ wagũra mũgũnda ũmenye ũrandiri na andũ wega na andũ moĩ gũtheranĩra ngoro na andũ megũkũitũrũrĩra kĩũria kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo hihi nakĩo nĩ tũgũgũcokeria ũguo wona woka inbox ya namba irĩkũ 0798 008 008 ĩyo nĩ namba yakwa 0798 008 008 kana namba ya Mr. Maina 07 nayo nĩ namba yake personal ũguo ĩkorwo na kĩũria gĩothe nginya kĩrĩa ũretigĩra kũnjũria mũria kana kĩrĩa ũretigĩra kũmũria njũria namba ĩyo nĩ yake personal 0720 203 721 na makĩria moguo Baruthi njĩra diaspora atĩrĩrĩ kuma mũthĩ tũkũmahe rĩrĩ free consultation consultation ya tũhũ atĩ ona ũtakũra mũndũ rĩ ũngĩingĩra thĩinĩ wa ũngĩnjetha rĩ wĩna kaũndũ o gothe ũrenda kahucianĩte na mũgũnda nĩ ngũteithia na njĩra nene mũno nĩ tondũ ithuĩ kambuni itũ nĩ tũĩ ũhoro wa mĩgũnda harĩa Ngai atũteithĩtie na ũngĩkorwo nĩ ũkwenda ũhoro wa wakiri twĩna nginya wakiri wa kambuni ũrĩa ũngĩgũteithia maũndũ maigana ũna koguo rĩ ona consultation rĩ no tũgũgũteithia gĩtũmi nĩkĩ nĩ tũkwenda ũkorwo wĩ mũndũ mwega na mũndũ wĩna thayũ yes alright good rũciũ tũkũrĩkĩria hau tũtikũrĩkĩria hau Baruthi tũtarĩ tũramahe rĩrĩ ũhoro wa rũciũ haya rũciũ twĩ thabarĩ rũciũ twĩ thabarĩ na tũgathiĩ gũkuonia Ndaya Pwani twafika huko na miguu yetu kesho. Yes, tũraragia ũhoro wa Ndaya Pwani no tũrameranĩra Nairobi. Nĩgwa. Rĩu kuma rũciũ tũrĩkoragwo Ndaya Pwani o mũthenya wa Saturday afternoon. Tũrĩkoragwo kũrĩa wa mwena wa Malindi. Twĩ project-inĩ ya Ndaya Pwani na tũrauga Ndaya Pwani iramina atĩa Diaspora Pwani project. Na Ndaya Pwani rĩ nĩ project ya mũndũ wothe wĩ nja ya Kenya. Yes, Jaya boda ya Kenya. Na Baruthi reke ngwe Baruthi njĩra demand. Kuma East Africa, nginya Africa, nginya Gulf, nginya diaspora. Nginya Asia. Rĩu rĩ, ndĩkĩmera atĩrĩrĩ. Mũkoretwo mũkĩigua tũkĩgweta ũhoro wa Ndaya Pwani tũkamũrehe Malindi ndagĩka 30 ũguo na mita 100 tu kuma bara-inĩ ya Ramire etagwo Saragate bypass. Ngũkũheana gĩtĩo. Rũciũ tũkĩingĩra online twĩ Malindi rĩ ũgakorwo wĩ na ithuĩ ũtuone twĩ ground tũkuonie surroundings ũrĩa kũhana tũgũthimĩra baba tũkuonie harĩa ĩrĩ nĩgetha ũmenye tũkwĩraga ndeto cia ma na tũrakwĩrĩte ũikare wĩtarĩ nĩ tondũ Mburoti ĩmwe
Ni ya 50 by 100. Turenda thogora cingigire igana na 50. 150,000. Na ta imagine Baruthi. Andu ria magurite na tuti turathi ground. Tuti turathi ground. Acha tuti turathi ground. No rucio tugakora twi ground. Site visit. Site visit. Na site visit ri. Ni undu wa mundu wothe ungikorwo na mundu ukwenda guthie kumuonera. Kana mundu ukwenda guthie kuona tondu akorwo guku thiini wa bururi wa Kenya. Ni urabatara waranie na ofici itu nigetha tubangane nawe ni tondu guthie kuona ni turithiaga o muthenya wa Saturday. Riu nawe we kundu kuraihu no uhule mamu wanyu umwire ni turanyia kumutuma handu aikire ndege tondu ni kambuni ya Marira. Mundu weyuria ni turirihaga guthie kou mutirirehaga guthie ni tondu wona wahura thimu ri ni turi kwira mutatara witu wothe ni tondu ningi no tugukera ningi tugenda gicungi Sayo shuka gore getha riri macani magaigwo kando kuri mundu ngiwona kurakuanwo na ndege oya he Kenya weekend go ikare wiki kando ndaire kaiguo ni ndege twe to nginya ngure riu gaikora atiriri riu ni hondu atiriri wewe wina bata na Mburoti ugutuhurira thimu tukuiga gicungi tukwira gicungi kiria kiho ri ni kiriku ni tondu ni tukwenda gukorwo twina wigiriki munene muno na ni tukwenda andu magithie thabari makomena kariko koguo rucio thaa 8 twakorwo tukorwo mwena Marindi twina Mr. Baruthi na tutigathie na ngari abana tugathie twenda ya Rwigi ati ndungi no toti haraihu ri no ithare mwa kamuna mundu nyiburu fast twiko by the way mundu ona ndumenyaga ni ukinyire mamnya aria mathia mathaa 15 kaigua murathie mathaa akuthi 30 utarora hutia thi haha ri ha ni handu hakuhi ko tucemanie rucio yes. Thank you so much. So ni undu wa guthi gwibanga ni undu wa kuroka kuria teneri gatumagare na nginya we ukwenda map ya nda ya pwani ri ona turakinya kuo ri umetie ri no tugutumira na hari undu ungiamukira na ihenya ungigura Barozi Ridge turagutumira ciri igiri twagura Barozi Ridge kiu gia puri wicagure hari ukwenda tutirauga ati ndungioya kia prime ati tone kukuhe turakuhe uchagure hari ore ona gikora Barozi Ridge twakwe kia nda ya pwani ri na we ugure kia nda ya pwani uko wina igire yo kire kuota yes yo ni kuota good. Thank you so much Pastor Ngaruiya ndamuona ke tuhoere nigetha tukirikie ni muthure kende muhegati good na nyingi bana ta security ndera no thimu urarie nacio pio no thimu ndari oiga nduroya na ungo wako wanjira ndamwira muhurire thaa ici ndikanu wahura wanjira thaa ici Pastor mazo they have not called Pastor the best time to call etuo riu koguo ni kuhura Kia murathima ngoigwa horo wa nda ya pwani ati nda ya pwani ati nda ya pwani wametana riri ndokia mu wa mautigenya kuria nda ya pwani so God bless you so much tunawapenda sana datire onaishi no thimu iraingira thimo ni praske ni prasa 44 niwe acio okay ngwiciria ni yo na thina thiki ni ya horera turore tuene 64 niwe okay so please katume live okay tuhoe na ndamwendithiria Ngai amromo rathima arorathima wira wa moko manyu aromutheremia nigetha mwigwatire na kuramata Jesu akiuga ciugo ici occupy until I come cio ciugo Jesu atutigie uguo kana kurekia tukare occupy until I come so try your best how you can occupy hata ukiweza Kenya mzima occupy na Mungu ataweza kutenda mambo makubwa na Mungu atatushidania ukiwara mundu adomira message ni rucio ndiathi Marindi ndetigirire mai kugo ngakorwo kungihoya ngakorwo kungita mwathani no ni mwanyo na Marindi rucio no wega mwanjaga rucio no wega no Ngai amurathime muno nitumwendete ndenda guthikesha na Ngai witu amwike maundu mega Ngai arokurathima muroremia gukumia arathima wira wa moko manyu na mwigwatire ni tondu ni uga wa Ngai na ni thauti ya Ngai kwigwatire reke itoe gaturume ka uthingu twambia nawe na twarikia nawe ni kuri ngoma na ni kuri magongona na ni kuri maroho mauga andu matikage gwatira migunda kana ploti Jehova aya ni ndamarathira na ndamahoera megwatire kumwa muthe thiini wa ritwa ria Jesu mahinya maria mothe marumaga na andu
muthamaki wa Sihoni urio ndiraga Jehova na mihaka ndakana ndire na mihaka ya andu aya thiini wa ritwa ria Jesu. Ndaria gutire mirimo, gutire ruo, gutire maithori, gutire kia, gutire memenyi na gutire indo ikuria utonga wanyu na indo cianyu ituike gikeno, muhote kurathimwo na indo cia guku thi, na koguo kwa Ngai gutura iguru rianyu kugoci na gitio gia gaturume. Mwathani ni ndagutia na ndagucokeria ngatho ni tondu wa Maina wa Maradi the CEO, kioneki giki wamuheire thii na mbere kumugitira na kumurithia na kumumenyera ni tondu wi mwihokeku. Ona aruti othe a wira Maradi Jehova, ona Baruthi na Baruthi TV na aruti othe a wira thiini wa ritwa riaku itheru, ndamahoera tha cia rugendo na rucio makimagara guthi Mombatha, muguthi mwena wa Marindi gaturume ka uthingu. I pray for divine protection. I pray for journey mercies. I pray for your intervention in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Guoko gwaku gukorwo iguru riao, utwarane hamwe nao no magitire, na ria othe maragura kuria pwani Jehova, Mwathani ukamonekanira no magitire ni tondu wa wihokeku waku. Ni wega-ini waku Ngai na wa Mũrũ wa Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru nikio twabona twagucokeria ngatho. Amen. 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 Hey. So thank you so much. Amen. Na tugicokia ngatho ni gugitwaranaga na ithuĩ. Yeah. Na ona kwirutagira tondu ithuĩ tubataraga mahoya macio. Ithuĩ twina Mr. Maina migunda twinayo, tukorwo tutigitio mahoya. Gawito akimukiragirira kumurathima na kumurigiceria. Ruth Williams ni twageithika, Kate Kani ni twageithika. Thank you Derek Wanjiro, Sarah Mwasia, Penina Benjamin. Penina era Freshia tu live ndona akihurira Freshia na Freshia rucio mwena Penina rucio tutikire kuria kiria Diapwani na 150 horo cio kuri sawa. Uguo no wega mundu na thino ni itu mundu igithie haria hothe kwenda nigetha horo cio kuri mwega. Aya ni gutukiria andu Ngai niĩ njĩkĩrie thimũ yakwa ndamĩima ũtheri. Ini tĩrĩ ndĩrakĩonekana fundithirio gwĩkĩra ũtheri. Ngeciria nĩ kũmĩimĩte ũtheri nĩ ndona tũronekana wega. Ini ndakĩonekana wega. Ĩrona Freshia nĩ realize twĩ live. Nĩ amenya angĩona ndarenga nĩ amenya ndingĩmũrenga ũguo. Wĩtetere ati ibada ungĩkorwo ibada ni mutugatĩri aje nyambe online arenda ndĩmũhoere. Aya nĩ ahorere ũguo. Tũgũkinya hau. Wambe reke plus 44 ahũrĩrwo. Kwanja ndamwani ũkũmũhũrĩra hau mũikarĩte rĩ. Nĩ kamera nĩ roya nĩ basi kũrĩa kwa mata marĩa me kũrĩa. Haya nĩ aroneka by the way. Haya ndona kũrĩa thutha. Nigetha mũndũ amenye nĩ kũ tũrĩ. Ona jirani harĩa. That's good. This is nice. Wow. Rĩu no akena jirani makirie matawa na nĩ wega ũguo tũrĩmwe twĩcerithagĩria. Kwanja rĩu ũngĩogokia kamera ĩyo rĩ monie rĩrĩ nĩ basi rĩ matigakiria mathitima. Ndĩrĩ kuona nĩ wega ũguo ũrahũrĩra thaa ici ndĩrĩ kuona. Koguo acio nĩ amwe jirani arĩa kamera ĩrahota gũ capture. Koguo no wona kũrĩa ũroka. Ta imagine wakĩte mũciĩ tũrĩ na wĩkĩre thitima ũguo mũingĩhe haha nĩ kuona nĩ itũra rĩa riri. Ini so that's so nice. So thank you. Ini mbona rĩu mũndũ nĩ anyita. That's good. Na thank you kuri ndo. Nĩ wamenya no ndũmagĩrwo mbeca cia wheelchair tondũ nĩ mbia cia wheelchair atũma. Thank you by the way. Kuma twaheana wheelchair kũrĩa Kĩrungoya. Nĩ twacokire tũraheana ingĩ hĩndĩ ya Valentine. Nĩ twatugire andũ na Valentine ma wheelchair na hĩndĩ ĩyo nĩ ngũrĩirwo wheelchair ĩngĩ na mũndũ wagũrire wheelchair ĩmwe na we nĩ ũngĩ wagũra wheelchair ĩngĩ. Ngai amũrathime mũno. Inyuĩ mwĩrutagĩra kũgũra wheelchair icio nĩ tondũ ti ciakwa. Niĩ mũheaga na niĩ ngĩhokeka ngahe andũ arĩa maracibatara. No niĩ tũracitwara nginya Kĩrĩnyaga. Rĩu he ingĩ atwara tũgũtwara ha Banana. Na ndĩaciririe twĩthiaga nawe nĩgetha andũ acio rĩ tũgatiga mahoerwo. Ũcio ũrabatara wheelchair ũrakora kũrĩ ta rĩu ithuĩ twathire Kĩrĩnyaga kwa Nation tũgĩkora brother yake nĩ arathua. Rĩu nĩ wona twahoeire oho na ningĩ tũgatiga twarathima kĩgongona kĩu. So that's okay.
Joyce Maina, I am a witness. I've already purchased one na nishapewa yangu. Keep it up Farodhi na Maina. Pass. Joyce Maina ni umwe wa andu aria magurite. Yes. Joyce Maina, not forgetting tutige mention acio angi tutikio kana no mende kugweta no ni wega meyarie. Riu no akimenya uhoro ucio ni mwega. Kate Kanini, how much is a wheelchair? Kate Kanini, uka inbox nigetha gutumire several ciacio, but the normal wheelchair irenjagira between 8 to 10,000 depending na haria mundu aragura. Personally ni ndonire kundu nguraga na bei ya wholesale ngwirenjagira hau ndingikira ithiete muno ndingikira ngiri 12 kuria tuguraga tondu ni ngiri na murata wake hotire kunyonia marima na tondu tutiragibatara ati tuonio ati kundu tukugura ningi nyamu iyo iroima raithi goro na ni yakuheana ri so ndina kundu hotaga kuciruta na bei reasonable na ngagikena tondu ono cio no mundu werutire we ndaheanire wheelchair no ni anyonie kuria ndiguraga ugo cigekinya ugo ni njuragio ndirabatara wheelchair so mundu ngenda ku support na wheelchair ri ito wega kuyaria ngetha riri ti yakwa ona acio ndwaragira ndimeraga nyamu ici ti cianyu ndamurehe muikarire thiko cigana ona muhone mukiriri munengere angi aria maiko magicibatara ndio hata kumutwaria ci ndahe ni hongo tura ri we aca so riu ri Joyce Maina thengio ni kuitinesera andu aya ati umwe wa aigithia anene aria mari guku thiini wa Balozi Ridge Fresh Hutchinson ndiramenya urenda ati be mundu witu harorete guthira ni guthira harathira mundu witu riu na rugo uria ruga no athoma Fresh ruga please ask someone who to be reading your messages because sometimes we have urgent okay aigi ikoragwo ci urgent muno koguo mundu ucio arathoma aona urgent ri akamba kushughulika na ihenya muno kanyingi Fresh iko ci urgent Taide horagiro nginya ni mundu thaithia cio tukajira Faruthi nyithia na Pastor Ngaruiya thaa ici thaithia cio tuko but Fresh ntukugeria muno so Joyce Maina hamwe na aria maigithitie thiini wa Balozi Ridge murathimo muno makiria na aria mekuigithia toima haha ukaini box watukira namba yakwa 0798008008 kana namba ya Mr Maina 0720201203 721 Imino ugikarania na ratagu ni umenya namba ciao to yako ni 0710 18200 Mr Maina ni 0720203721 na kwena namba cia andu manguhiriria muno itoi ukarigu atiriri tofauti ya guikarania kuhikania gutindania ri ira wakora ona we mwenye ruri thimu ri wakora namba cia andu ta 30 nginya tata wanyu tiga ya mutumia na ya mucenya ngi araterera tungu ri wagatuma iwe muda me ana biyo ai guys koge gatume riu ri we mugena mahinda mega nigetha njirani matikari gukari aya me within na matire kinya na toci ndwe no igua umete njoko andu maikarire tuti na matire na toci kana itawa so mukigena mahinda mega rucio tucemanie kuria Malindi tukigirira Daya Pwani 150 cash teke turikitie woe taito yaku turikie maundu macio woro cio korore mwega Kate Kanini gucinda gucokeria guo no uke inbox yakwa tucire nigetha ugitu support na wheelchair tugucokia gathira project nene muno makiria wheelchair ndeciende ci ciothe njoke njite andu aria maracibatara moke maheo muthenya umwe wothe not project yate ya once ende mibangaga in segment tondu neciria apart from maundu maya ndeithagia ri tugerie kwa dandura mekire ya maundu maya ma charity nigetha itige kwakwo ndoro itige kwakwo ndoro ni ndakaraga ria ndona ikiakwo ndoro na rimwe andu amwe itu ni twirutagira muno na njira nene nginya ukeima indo ciaku ukaheana kana ukaneana then uyi nginya uhoro wa gwikira maguta ngari icio cithie kurutana kuu twari ngari ringira huthira nginya 10,000 na we nduri na ru tondu ngai agwitite nigetha urute wira ucio so na we hindi yo kuheana wheelchair teyo ngai tukurathime na kuonekanire ro with Pastor Ngaruiya from Nakuru geithika muno Catherine Buthia twageithika muno ndageithika muno muthikegena
mahinda mega nigetha tuone mweke wa kuhota kuoya thimu Pastor Ngaruiya ahota kuoya thimu cia aria marenda kuhonoka aria marenda kuhoerwo aria marenda kwiiturura ngoro ciao na ithuĩ na Mr. Maina tuwe ngoro cia aria marenda ku invest tondu wahoerwo wahonoka ri na wa maundu macio mothe marĩka ri mundu eciragia ku invest riu othe mahoyagĩra magacoka moka mwena makambia ku invest ono cio wakorwo ri mwega na ndakuria undu umwe ndukanamenwo ni andu imene ndukanarumwo ni andu irume na ndukananyararwo ni andu inyarare na ndukanateo ni andu ite we wa bata muno maitho-ini ma Ngai nake Ngai ni agwiciragia na agakoromboia o ucio muromboia wa Israeli arokugitira we wi Kenya kana we Africa utuko muthi na we wi UK na Germany uthi gutuka Ngai akugitire na America kuria gwakia Ngai witu arokorwo hamwe na inywe amuonekanire na rio rio aria wega rimukinyire aria arwaru muhonio ni Ngai na nyumukinyite muthico mukona kiambiriria keru Ngai witu amwike maundu mega na amwike maundu motugi jariria thiini wa WhatsApp na nijue kukongiritwo kurikanira. May God bless you. Thank you so much. Asanteni sana. Yeah.